Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nitwaingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngukwiriirie ati nitugukorwo twina mutungatiri na riu mutungatiri ni arikitie gukinya na mutungatiri wakwa oimite okure mwana wa Kibera na nguga ti mugeni muno kundu guku anoka ringi na agatika wa kirathimo na ona muthenya wa umuthi ni njui Sunday yaku ni kwagirira na wigue warathimo ni tondu ni atuheage kiugo ki muoyo. Etagwo Pastor Samuel Kabata na negutugeithia na agitwire kuria kanitha ukoragwo na agicoke atuhunjirie na tukirikiriria ri no ri tuhe namba ya thimu ni tondu ni njui ni ukubatara kumuhurira na kwananiria nake nigetha ugikorwo ukirathimo. Nie ngetoma Kumbi Pilot tabarira ni ya gukengekenga muthenya wa kiumia Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Pastor Samuel. Yes. Amen. Mwana ni agocwo. Amen. Karibu sana kwa Gikuyu TV. Asante ndakena nukorwo thini wa Gikuyu TV. Na ningenete ni tondu tirita ria mbere ukorwo ndi kuo ndi ndanoka ringi na twakona uhoro mwega na makiria twatwaka ngoro citu na ni tukena ni Gikuyu TV ni tondu thini witu aingi aitu tugite hindi ya kwirorera Gikuyu TV ni tondu turagira mathako maingi twakenio niguo. Yes. Thank you muno na we karibu muno thutha wa kuranwo ihinda nitakena ni gukuona ringi na mwiroreri ni njui aria mana turumirira ni njui ni makena muno ni tondu wa gukuona koguo ngwenda wambe umageithie umanyite ugeni nigetha tuthie na mbere na tabarira. Mwiroreri wa Gikuyu TV hari uri Kenya kana bururi wa nanja ni wega muno njitagwo mutungatiri Samuel Kabata kuma itura ria Kibera kuria line saba ni kuo hunjagia na ni kundungatagira Ngai the witu na kuo ni njui ni mui Kibera uria kuhana andu aingi matingikenio ni kuo no ni ati ku ni kumite ndungata cia Ngai iraruga mawira-ini wa Ngai wega na mahota gutungatira kuo hunjagia na kanitha wa Ufunuo Holy Ghost Church uguka haria Kibera line saba urie kanitha cio hari uri ndina mandungi ya kumenya ni tondu ni kanitha uikaine ni tondu twaneka maundu maingi gikiro kiu na andu aingi manoka mahoya na makona Ngai na njira nene uguo ugikinya hau uno urie kanitha wa mutungatiri Samuel kana Ufunuo ugutwarwo hu ni tondu ni monete Ngai na njira nene uguo mwiroreri karibu sana na haria turi etikira tu gututhikiriria na etikira tu kuigwa kiugo kia Ngai amuni gwakana ni gwakika muno. Yes. Thank you muno no nyende gukuria kiuria kingi ndana kuria gikuria atiriri kanitha wanyu wa Ufunuo ri hihi no akurino kana mwitikagiria andu ayangi kanitha witwa ni kiuria kiega muno mutungatiri witu ni tondu kiugo kiu kianorio ni andu aingi muno makiria no kanitha ucio witu tuhunjagia ri tutihunjagia kanitha wa Korino tuhunjagia kanitha wa Ngai uguo mundu wothe woka ni kana atonye na tungatire Ngai kana ndari kiremba ni tondu ti kiremba turarora no ni kiugo kiria githini waku angikorwo thini waku na wira uhoro wa mari tutire kihingo tuhingiririe ni karibu sana muno tutungate hamwe nawe tondu kiugo kia mani ati uhoro wa muoyo duratonywo na njira ya mihaniro ya mekirire kana mikarire no ni kiria githini wa ngoro yaku ni kiugo gia gwitikirio tonye uguo kuu karibu sana wewe uhana uguo wewe utari kiremba wewe wina kiremba you are welcome niguo. Yes. Na ni njui kuni mugocaga muno kona makumbi turamenya Ngai witu na turathimite na kiro kinene he mundu urokire hari nie na timu mundu roguo ni muhindi andu aringi matama moy muhindi akoragwo agitikia Ngai cia mbari kana akihoya uyu arokire anjira atiriri mutungatiri ndirenda gukugurira piano keyboard nigetha kuu mugocage biu ndiranengero mbeca na ndiragura riu kuu makumbi ni kigoco mundu uteithĩke ni kigoco karibu sana. Thank you. Na ni wira mwega muno ati ona mundu utetikitie uhoro wa kanitha ni kwirutira aige reke ngure keyboard nigetha mugocage wega muhotage kuina kigoco no andu meciragia andu aria kwirutira kindu ri ni kirathimo na mundu ucio arerutire mbeca icio ri ararutire kindu mbeca nyingi muno ni tondu ararutire makiria ma ngiri 80 no gwire atiriri umuthi uyu we hihi utarutaga mundu ucio ti murata wakwa na ndanjui no Ngai wa muhutirie umuthi uyu ri thutha wa kuruta ciringi icio ngiri icio 80 ndiragura speaker na ndiragura keyboard arahiro wira wa million 21 haya believe it or not
araheirwo wira wa million 21 aroka ranjira atiriri riu niki kwenda ngugurire na botige we aba unyite indo cio na moko mako kwanza tugucoka gucia kana kugurira niguo taro akema akahanda na akagetha oreo ndarika ni handa ni agetha we utahandaga ri ugethaga ku ugethaga kwe kana ugethaga migunda yene riu geria kuhanda nigetha ugethe niguo yes ore mandiko maigite thiini wa Koherethi 11 handa rucine handa rita handa hwaini no ire kwirimera nduwe niriku no tigae kurora ni ha urahanda ona owe niwe utuinire nyimbo icio owe ni utuinire rwimbo rumwe ati urare kindu kirora atia uramenya uria gikuhana no ndurare kindu kirora utamenya kiria gikuhana oguo urare irio iria uramenya cigugutei niguguteithia cigugwaka oguo ndurare kundu gucaririria weigua ni ukuria nyama ri uramenya haria nyama ciumite weigua ni ukuria chips ri ni uramenya haria ciumite no ndukare na undu wa giko kana ki apothere niguo nigetha ugikire thengi wono mutungatiri na ndakena muno na nigu no tuthie muno turiganirwo ri kihunjio na nikio kwenda tuigire riu mandiko-ini nigetha tukorwo tukirathima mundu uratwirora ni uhoro niguo na niguo kwagirire ndira tuthie ruruka 8 kamuhariga 22 nigetha tuigue mahinda maria Jesu aumagaraga agithie nethire kundu kwari kuritu muno makiria na mahinda maria ari thiini wa America buinori ni gukoma akomire ni tondu ni umite matura maingi muno agicera akiheana kiko kia Ngai o ta uguo umuthi uyu makumbe ngata Ngai turauma matura ma kuraya nigetha turehe kiko kia Ngai itura riri nigetha mundu wi kuraya atuike wa kuigua mundu utamenyete Ngai atuike wa kumenya Ngai mundu urite njira atuike wa gucoka njira-ini uguo nikio ndiaria atiriri akoma haria akomire ri ni gatoro kamunyitire no tietete ni gatoro kamunyitire nigetha ahe kukumenya ni amenya kira kirathi na mbere tondu Jesu no andu magicira ni ahego ni roho wa Ngai kumenya andu cio maracira horo riku koguo ri ti uko makomete no ni ndaguthima witikio wa mundu uyu hari urugamirire kana hihi mahota kuruta hatikaini ndiwe we muroreri hari urorete we ndiwe witikio waku hari urugamite kana urugamitie he muthuri guo kana urugamite hindu ciaku kana urugamite he Ngai witu riu ni ndenda kumenya atiriri witikio waku ukurugamia ha niamu ona marugama maria mamakorire ni gwetana metanire we witaga u reke tuigue mandiko magaire marauga na we kinya atiriri muthenya o umwe wa matuko macio ni ahaicire merikabu we mwene mena na ruto ake oguo merikabu no niki arari iguru riayo ne thiini wa kanitha wa Ngai uri we thiini wagu hihi thiini waku eri uhana atia tondu ni kanitha wa Ngai ningire merikabu ino na hamwe na andu umuthi tuingira nyumba ya Ngai hamwe na acirikana twinao no riri ni merikabu twi thiini wa na keji mahinda macio aingire merikabu na ruto acio ake ri akimera ni tugei murimo uria ungi wa iria magikihora merikabu magithie na magithie thia akihitwo ni toro na gugiuka kihuokanio kia ruhuho o kuu iria-ini oguo magiuka kihuokanio kuu iria-ini niguo thiini muthikiriria wakwa hari uri no gukorwo hihi wi thiini wa kihukanio ukoretwo na inekio ni maundu makunyitite ndungata Ngai hari uri we ugakorwo ni kihukanio bara igagukora mucii waku ugokirirwo ukawara ukeremwo giki ni kihukanio gigukorete muthikiriria hari uri no riri tabicurania atiriri gia gukora atia gia gukora hi uhana atia gia gukora witikio waku wiha wakorwo urugamite mwana uriku nigetha kihukanio kigigiuke tuigue ni tondu kia makorari ni atia mekire ndokinyete kihukanio nayo merikabu iyo yari hakuhi kuyura mai nao mari ugwatini muno uguo merikabu iria mari thiini iri kihukanio kiria giokari ni giokire na makombe ma mithemba no tiwe nigio kira makumbi ma mithemba oguo mai maria makiyura thiini wa merikabu iyo oguo onao haria mari ni monaga ta meguthira niguo ni monaga ni guthira marathira we mwe wa ithe witu kana mwe wa ithe witu haria wikitio ri ndirona to gutura muoyo haria wikitio ri ni ona tari guthira rathira haria uhinyiririo ri nduramenya rucio gwake atia no ni atiriri andu acio rira makoriro na mathina macio ri hi mathire atia kana mekiri atia nigetha
nigetha maume kihiũkanio gĩkĩ ndungata Ngai athikĩrĩria we harĩ ũrĩ wĩigu ũrĩa mekire nawe waikinya rĩrĩa ũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ makĩrĩ ũgwati-inĩ mũno nao arutwo magĩũka harĩ we makĩmũkĩria makĩmwĩra atĩrĩ munene witũ nĩ tũkũra haleluya mwathani Ngai twagocwo nĩ kũrĩa marĩrire makiuga munene witũ nĩ tũkũra rĩu nĩ tondũ thĩinĩ wa marekabwe nĩkĩtiete nĩngĩrire maĩ harĩ ũrĩ hihi ndĩramenya maĩ marĩa wĩ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ thĩinĩ waku wanageria mĩhang'o ĩno wanageria mawĩra maya wanageria gwĩka ũndũ ũyũ wanageria kũnyua ndawa wanageria gwĩka maũndũ marĩa mangĩ no macio mothe nĩ maĩ marĩa magũkorete mũthenya wa ũmũthĩ hihi nĩ ndĩramenya we mũthikĩrĩria he ũndũ ũrenda kũnyita igũrũ rĩaguo atĩ maĩ marĩa meho matiragũtwara kũndũ mũraithe witũ matiragũtwara handũ nĩ ũgũkĩra ho nĩ tondũ Jesũ witũ nĩ enda gwĩtĩka twĩcigana rĩu nake agĩgĩũkĩra agĩkania rũhuho na maĩ agĩkania rũhuho ona maĩ macio mahũranaga nacio cierĩ igĩgĩtuĩka gũgũkĩhorera maĩ macio mahinda marĩa maiyũrire na kĩhukanio kĩu rĩ mahinda marĩa metire Jesũ rĩ ũndũ ũrĩ o rĩmwe mahinda marĩa okĩrire no kũrũgama arũgamire agĩkania rũhuho rũu mũrũ wa ithe witũ he nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na kĩhukanio kĩa mũthemba no rĩrĩ hihi ndũrarũgama ũgeta mũrũ wa ithe witũ ũgeta Jesũ ũcio wa Nazareti mahinda marĩa etirwo no kũrũgama arũgamirie akĩrũgama kĩhukanio gĩkĩ we nawe rĩu harĩ ũrĩ ũkĩra wĩte Jesũ kĩhukanio kĩrĩa kĩho gĩkweherere mathĩna marĩa magũkorete makweherere bara ĩrĩa igũcemacemanĩtie nayo ĩkweherere mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte nĩ tondũ kwĩna mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ ũrĩa ũrwarĩte ĩta Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ nake nĩ egũkũninĩra ndwari ĩyo tondũ nĩ ararũgamirie makũmbĩ o nawe marĩa magũkĩrĩire marĩa makũnyitĩte nĩ akũmarũgamia ĩndĩ nĩ wamwĩta Jesũ rĩtwa rĩ goro rĩtwa rĩ hinya rĩtwa rĩ inene wamwĩta we ndathiaga handũ ndehũraga no nĩ gũcũthagĩrĩria agakũria nĩkĩ gĩa kũrehera thĩna ũkakĩmũkaĩra nake agatambũrũkia guoko gwake tondũ kũrũgama arũgamire agĩtambũrũkia moko make rũhuho rũkĩrũgama maĩ makĩhorera nake akĩmoria atĩrĩ kaĩ gwĩtĩkia kwanyu kũrĩ ha nao magĩtigĩra makĩgega magĩkĩũrania atĩrĩ hihi kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũyũ watha rũhuho ona maĩ nacio ciakĩmũigua kĩndũ kĩrĩa kiuma kĩa bata mũno wĩtĩkio waku wĩ ha kiu nikio kiuma kia goro ni tondu tota guthiururuka mangĩ mothe no kiria kina hinya witikio ni kindu kigoro ni amu Ibrahimu ni gwitikia etikirie akihingia tore Jesu erirwo ni Ngai etikirie mu atiriri Ibrahimu ruta mwana waku ni tondu wa gwitikia akimunengera weri ni hori witikio waku iha nigetha uhinyirike witikio waku iha nigetha wikio haria wikitio ni ihinda riaku riu urugame na maguru maku meri umenye ati makombe maria magukiriire maundu maria magukiriire maritu tondu macio no mai mane mai makombe bara cioka maundu magukora magoti magukora mane mai ni kihukanio giki ni kihukanio gĩukorete mũraithe witu eta Jesu hari uri kihukanio gĩkweherere angĩkorwo gukirwo wĩra-inĩ ni mai angĩkorwo ni muciĩ kwanyu kwĩna bara ni mai angĩkorwo we ndũrona thayũ ni mai angĩkorwo nĩ kũingatĩtwo gwaku mũciĩ ni mai etarĩu Jesu mwĩtarĩu harĩ ũrĩ mwĩtarĩu naguo nĩ gũkũ gwake kwarũgama igũrũ rĩaku na ũhotani wonekane na ndũkarĩa thĩna rĩngĩ nĩ tondũ andũ acio matianire thĩna rĩngĩ ĩndĩ nĩ kũgega magegire nĩ ũrĩa mona kwahana na kwagarũka nĩ mekũgega nĩ kĩrathimo kĩrĩa kũrathimwo nĩ Ngai
Nimekuega ni uri kuona gwiko maundu mega. Nimekuega urari kibare-ini okire witware tondu ni Jesu auga ati macio mothe ni mathirire na kihukanio gigikate gigithira na magituika andu a guthi rugendo rwao mena thayo. O nawe ni uguthie matanya maratanyite thabari ro urabanga kana ni murimo ikahingwo kana ni visa ciaku ni hinge kana ni kiki umuthi uyu eta Jesu ihinguke ciothe na ni njui Ngai ni gwika maundu mega. Amen. Ni kindu kira ndanyita mutungatiri tondu ukihunjia no ndiragia no guorio Jesu Kristo ni gukoma akomete na ti andu aingi mangingira gataro-ini makome tondu ni moyo uyu ni ugwati no Jesu Kristo ni ta kuga atiriri Ngai ni akoragwo oi maundu maria megukora mundu niguo koguo Jesu Kristo ni amenyaga atiriri ni hari kiundu kiriuka kimakie aruta aya twinao no ni endaga riri kumahe kanya ga kumwita ona kanya ga kumwita nikio akomire na coke one witikio wa andu awiha kana hihi ni mekurugama ni undu mundu wanathie nake ri wanerute undu wake niguo oguo onaga andu ande nao rekenyone kana hihi ingikoma ri no mokire meke undu auge ni twaremwo no riri aya matiekire tondu mamenyaga ari hau magithi makimwita ukira ni tugukua enda kurutana atiriri mwite kai Patimayo ekatia Patimayo ni kumwita mwita niguo akiragwo kira no ndakirie niguo kirira athi na mbere gwitana Jesu muru wa Daudi jigwira tha nake akimuria ni ati urenda o nawe niguo gukurio muthi ni ati urenda nigetha gwike guo aruto maturite bamurumirire no matieciritie ati o no mahote kurugamia kihuokanio koguo makinyite handu matiyukitie witikio tora wari na Jesu Kristo una mationaga kana undu ngika no ni mageragia nigetha mone na nikiaramoria kai witikio wanyu ukiriha koguo Ngai ri ni akoragwo ohe maundu megutukora no ni endaga gukorwo agithima witikio witu na nikio otoguo waiga nikio anarageria mundu ugwitwo Ibrahimu na akamugeria na mwana wake tu wake amuciarite ndutira mwana uria aturite ahoete matuko maingi no Ibrahimu akihotana tondu witikio wake ugikorwo no ahotana ona Ngai akiuga ndona witikio toyo otoguo Jesu akinyira andu akekira mundu mwote atiriri ndona witikio uhana toyo wa Israeli rigima niguo mundu eta gukuririo mahinda maria arugamire akiuga ati ugakiugo tu niguo mwana wako nekate nekuhona nake Jesu akiuga ndona ogu witikio ri ni wikaga manene niguo ku witikio tu witikio ngitikia ndungihoteka murithe witu ona ko wathiurukirio ni arogi ona kuthu cikuthiurukire kairije kate cia muthiurukiria ri augire atia ni mahingo tumumu niguo na noguo Ngai ni tondu wa witikio niguo thank you muno mutungatiri ndakena muno na njui andu ni marathimwo na mundu utaima na witikio ni agena witikio kwi mundu urantwirorera na ni akuite ngoro akahinyiririka muno akarora uria bururi uraikara akona gutiramenyeka ni mwena umotho kana ni mwena worio koguo mundu ucio akaga witikio wa rucio rwake no tumwire atiriri rucio rwake rwiho na ni rwega kuri umuthi no nyende uturirikanie aria kanitha uri tondu ni njui ni meguka thutha uyu nigetha moke kanitha-ini kanitha witu wi thiini wa itura ria Kibira kuria Rain Saba ni kundungatagira niguo njitagwo mutungatiri Samueli na kuu ni kundungataga kanitha ucio na nitukoragwo na kesha o Friday maita meri mweri koguo next week iwengi tigano riu ya 23 tigano ya iwengi riu iroka ya 20k 29 ni 28 Friday ri nigakona kesha nene ku kanitha-ini na nituhoyagira andu na Ngai ni aka maundu manene uguo woka kugu muraithe witu kana muraithe tu wina undu wa muthemba witikio waku na wakwa ni gwikondu na mawirama ukuma kuonete Ngai ni tondu wa witikio waku na wakwa tuongerera ugaciara maciaro mega
aha thengio muno mutungatiri riu nigetha tuhoe no nyende ugitambure aria mutungataga nao andu maigana ona ugithie ona ashirika na tugicoke no tukihe eroreri namba yaku ya thimu nigetha mundu akwaririe thiini wa kanitha uria ndungataga thiini wa Ufunuo ni ndina natungatiri eri amwe etagwo Pastor Gigithinga geithika hari uri thiini wa Mwathani no cio ngi etagwo Samuel Hiuhu geithika hari uri ntondu wa Ngai ithe witu na kanitha wothe o hamwe na ashirika aria tukoragwo nao ni turi na atumia a kigongona turi na Ngirethi Wahu na aria angi meho na ni tukoragwo nao na tugitungataga hamwe nao na ngenaga ni tondu ni andu erutiri na ni andu endi Ngai muno makiria na ni ngwiciria makumbi twari nawe mahinda mamwe kanitha ucio uria wahanaga umuthi ungigithie kuo Ngai ni ekite kama undu munene ni tondu ni atucenjetie muno uguo ni tuonete guko kwa gukiruta wira na ni kunyita ugeni muthenya mugatucerera muno ithe witu thengio ni ngacera na ri tukirikiriria no nyende ni ndu wa mundu hiwe kuraihu na no ende guka kanitha-ini kana no ende gukwariria no kwi mundu nginya winja ya bururi no ende kwaraniria nawe ni tondu wa hihi undu uramuthumbura ni tondu wa hihi maundu mamugiteire hinya akaga witikio na ni arenda ongererwo witikio no nyende tuteithie na namba ya thimu namba ya thimu yakwa ni 0720 73 89 67 orege 0720 73 89 67 uguo ungijari na thimu yo nduri hindu ungijaga ni ukunyita na ni njui woka kuo ni kuri maundu memekikite manene ni tondu Ngai ni tuhoete ni tondu wa mundu rari na thina na rari na miaka 7 atari na mwana na Ngai witu ni aramuheire mwana riu ni tukamuyukia muthenya wa Sunday mwana ucio thutha wa gwikara miaka 7 atari age mwana oka kanitha-ini akihoerwo na Ngai akiaria uria aririe na umuthi uyu ni akuire mwana na ni agoka tumuyukie Sunday tukamuyukie Sunday turamuyukie muthenya umuthi wa Sunday koguo kiroko kyo muthi nituko tukinyita ugeni ucio ni umuthi thengio muno mutungatiri na ni undu mwega muno na wa magegania mundu aringeirwo kiamata kiu una kwanza undu wa magegania ndira Ngai witu reke tuge Ngai atore Ngai mutumia ungiaturite endetie njohi miaka mingi kibira ni urari distributor wa itura riothe kibira njohi niguo no riri umuthi uyu ri ena kiremba ndia muhie ne kanitha-ini ni Ngai uguo wirore ndakwira ndutaga guikara na andu kuo makinywa njohi ri rucio ndi ndautiga niguo kunu kundira maruta gutira makania no ni tondu Ngai andumire kuo niguo thengio muno mutungatiri no nyende riu nigetha tukindire horo ucio tukorwo tukihoya nigetha ngikwohore ugithie kanitha-ini na ni ugukindigo guku o hanini ni tondu kuria ni jetereirwo nigetha ndungatire andu acio na tondu gukitia ageni thengio riu ni njui mwirore ni njui ni wakiigwo kiu kia Ngai reke tuhoe ni tondu wa Ngai ithe witu niguo Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo baba ni tuoka mbere yaku na mbere Roho Mutheru baba Ngai ithe witu ni tondu wa kiugo yaku kiria twaria muthenya wa muthi reke gituike uteithio wa ndungata ciothe aria mathikiriria kuma bururi uyu na kuma bururi wa nanja Jehova Ngai itu aria mena mathina kana ruo kana bara ona kana mirimu ithe witu tambukio kwaku ni gwathana gwa thayu Jehova umahuti ariaku nigetha matuike akuona guko gwaku Ngai ni njui Ngai tu ni urathimite Gikuyu TV na ni njui ni uguthi ugikite maundu mega na magiriru ni tondu wa wira uria urautonä ndungata yaku baba Mwathani ikiririe o kumurathima o hamwe na aria manyitanire nake Ngai ndukanareke ithe witu ngoma akegoca ona kana akeambararia mbere yao no reke Ngai itu mathimo na utheri waku no maramireirie utheri wa wega ni tondu wa tha ciaku murithi mwega kirathime bururi uyu witu toiga moko-ini maku ona makanitha mothe haria mari Jehova tomaiga moko-ini maku Mwathani no uthikirie ucoke uteithie muthikiririe uria tuthikiririe hihi uraigua ruo rwa mwiri wake Ngai uria uratukomete ni tondu wa thina Jesu tambukio gwaku gwathana gwa thayu nigetha muhaturi hatikaini yo ethini wayo Jesu witu nene gukombari na gutugiria ogiro mwetu Ngai
ni atuma baba itu tuke kurathimo gikewera huti ucio mwe hari ari baba itu mwambararia nake ne ukugosha wari kikugo gumo no gosi gucokerera ndahoyo guo baba ngirathimithie itu agikara giki o hamwe na kanitha uria ndithini magu mahinda maya Jesu turathime hamwe mwathani ngai itu ngai weka uguo tongoragia makumbi na ndungata yake mahinda maria kumagara ona eguthie baba itu ndukanareke ngoma akerugama mbere yake indi mwambararia no mutungirie weka maundu maya gumo no gosi gucokerere to hau wiki tu ndenda mwambaterie makiria na ni thini wari tura kwitheru ngai na Yesu Kristo mwathani witu toho tocokia ngatho. Amen. Amen. Thengio no mutungatiri ndakena muno na watuika wa kirathimo ugithi kanitha-ini uthie thayo na ungeithanirie na no ngugwita ringi nigetha urathime andu aya nigukena muno ni tondu undu ucio ni mwega tahota kwaga gukinyia ndumiriri hari mundu no ndi haha nirakinyira wo mundu wothe na wa guteithika ni muteithiku niguo wa kuguneka ni muguniku. Thengio ngai akurathime. Amen. Amen. Asante Mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu thengio ni tondu woguo wetikira gutwirorera watiga ceceni iria ingi ciothe werorera Gikuyu TV ngai wa moyo arokurathima na angikorwo nduma na witikio ngai aratuma ugie na witikio nigetha witikie ati maundu mothe maria wiriragiria mega no marihanika muturire-ini waku nie ndire no ndungi ngiongerera ni tondu ni ngwenda kweherera aria me thutha wakwa nao mundu gwitwo Koi na DJ wake makorwo makiingira mitambo-ini na handu-ini ha mundu gwitwo Sandpack mu Kenya na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio ciahanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarira ingi ya gukenga kenga ugie na Sunday ya kirathimo ni tukwendete. Bye bye, tuonane rucio. Thank you mukida. Asante sana. Gikuyu TV, mururi wa Mugikuyu.